ni Samido na usubscribe Kuroria TV. Support ijabeno Samido. Thank you muno mwiroreri wa Kuroria TV. Jitagwo Jojo kama unaguraga ni kukaa chonjo kama jonjo na ndagika ino twina Samido True African Sun alakoriro auma kuria mucini wa USA. Dola ciko sie muhuko sie muhuko na kai twetereire ukawarie githungu hanini ruga ni guthoma thomaga no ikondo ri interest na githungu twaragia kiria tumenyerete na kondo na interest na guthoma gutwenku then wagitigana naguo eni kiuria kia mbere shwira hanaga atia na thabari ya guthina gucoka. Ni no njuge it was a success na njokerie Ngai ngatho muno tondu ni gutanya tutanyaga niguo nake Ngai agakinyanĩria matanya maitu na njuge ndonire reception njega muno na andu very supportive tondu meyumiragia na njira nene na bururi uyu ni bururi very vast ni kundu mundu arauma ngongo na ngongo agiuka mugithi uguo ni kwirutira kunene unginetwarithirie ngari mathaa matatu mana koguo no njuge ni kwirutira kunene na njokerie mashabiki makwa mothe ma mwena ucio ngatho ndimere thengio muno for that support. Difference ya go perform mugithi bururi-ini wa Kenya na bururi-ini wa nanja ni uriku? Mwena-ini wa artist kana mwena-ini wa mwena-ini waku? Ni ndionire difference to nona nyimbo no iria turakeina mugikuyu no uri umwe eguku kana ekuria. Difference ni ati mwena uria hena kahiuke ni kaibaibu nona tondu value ya ciringi ya kuria nona ti ya guku tondu riu agikorwo kuria mugithi ukurihio $50 ri icio ni ngiri $5 cia Kenya. Haya guku ukirihia $500 ni $5 kuria nona riu no ugire mwena-ini wa kimuhuko muhuko waku ni muibaibu gesi hali mwena wa Facebook mwena wa comment ndona fan waku akuria Samido ni ururire muno bururi-ini ona thi yothe ukomaga ri reke njuge ithuĩ tugethaga kana mundu wothe wina thakame ya mugikuyu ni oya atiriri tuhandaga riria gwi kimera nona koguo riria kwi Januari ndungithi kuhuka urime Januari riu ni ndaukiirwo atiriri thondeka hay kana you make hay when the sun shines kwajia kura ugakika atia ugakihanda kindu kingi koguo ni gutengerania na mahinda tondu mundu ndahenagia tene na tene na gikuyu ugire gutirumaga keri jamaa yaku itagwo Gatungi kurutithania wira nake hihi kwa miaka itiga hau uguo ugimutaura hana mwanake kana muthuri hana ati reke njuge ni kanda very professional na ni nyereta mundu utiyite wira wake na turutanirie na Gatungi tene o badi-ini ya Kamando wa Kioi mwaka wa 2009 na tugitwaranitio gathabari uguo he maundu makwa oe muno na make njui mano makiria koguo twakinya ni wira tututiaga wira na tukamenya kimera giki ni gia kugetha nona na undu na ihinda ria kuhuruka tukahuruka uguo ni kanda taukirwo ni wira wayo na ni kanda very professional uguo niguo ingiuga. Mafans ni magato makiuria kana ni urabanga gukorwo kiruta collab na Tony Young undu ni gukaga na ta artist uthie ugibanga haha na haria uguo kaundu kau kangiuka ri why not kwi maundu makoretwo makiumiria o muthenya bururi-ini maigithi kwenda kumagweta no wita muthuri wita na wira uria ukoragwo ukiruta na wita artist maundu macio mothe wokira gwatuka uhotaga gukupa tenamo maundu macio makoraga andu na riria ndari njororo koreta gwatha mweri matiakoraga uguo ni thogora wa kumenyeka so it happens it is normal tukirikia muthenya umuthi kwina andu monene haha ya kurugia mwaka mafans yaku a mwaka uyu na mwaka ukite ungimera ati no nikio mahaririirie mwaka ungi ukite wa mbere ni ngatho ni hau tutiritanĩtie mĩaka ĩyo ĩrahetũkire kwĩndĩkĩrwo arĩ na kĩhinda kĩritũ mũno gĩa covid na tũraikara ona tũtarĩ wĩra but they were still supportive rĩrĩa twahũraga mũgithi online arĩa marĩ na tũirwo nĩ machipaga in na njuge Ngai amarathime mũno
mwaka ũyũ ũngĩ naguo ũroka kwĩna maũndũ maingĩ maroka tondũ wĩra wakwa nĩ kũina. Ona koguo ndĩ ta mũinire ndĩ na indo nyingĩ mũno bangĩte ciroka. Nĩ weciria gũtiga wĩra ũcio ũngĩ wa ũthigari? Ndakũria ndawethire ndĩ njaga ũguo ndirĩ ndona reason. Ndirĩ ndona reason ya kũũtiga tondũ ũtigaga wĩra nĩ kũhana ta ũrahũrana na kĩrĩa wĩkaga. Na angĩkorwo nĩ ndĩrahota kũnyitithanĩria merĩ ingĩtiga nĩkĩ? Tondũ hena ciringi ĩyo ĩ hau no njega nĩ ĩranyitĩrĩra handũ hangĩ. Thengiũ mũno Samido, nĩtwagĩcokia ngatho nyingĩ na Ngai wa muoyo akũrathime na makĩria akwandandũrĩre mĩhaka. Mũthenya ũmũthĩ tũgũkinyia hau toro wakĩigua tuma na Samido mũcokithie True African Sun na makĩria tũkamũcokeria ngatho nĩ wĩra mwega arakĩruta. Ririkana gũkũ nĩ gwa Kuroria TV na ngwĩraga nĩ kukaa chonjo kama jonjo. Ririkana gũ subscribe, gũ share na gũ comment. Peace.